Inua Bwana daima. Inua Bwana daima. Inua Bwana moyo wangu. Inua Bwana moyo wangu daima. Tukuza Bwana daima. Tukuza Bwana daima. Tukuza Bwana moyo wangu. Tukuza Bwana moyo wangu daima. Ishia Bwana daima. Ishia Bwana daima. Ishia Bwana moyo wangu. Ishia Bwana moyo wangu daima. Abudu Bwana daima. Abudu Bwana daima. Abudu Bwana moyo wangu. Abudu Bwana moyo wangu daima. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakutukuza, tunakuheshimu kwa ajili ya wema na hata fadhili zako asubuhi ya leo Mfalme. Ni wega Mwathani ni rwa gutukinyaniria muthenya wa umuthi tuke gukugosha na guguthathaia Jehova Ngai. Ni wega ni undu wa hinya waku, ni wega ni undu wa wendo waku Mwathani, ni wega ni undu wa wendo ro twendete naguo Jehova Ngai. Tutingiriganirwo kuga ni wega Mwathani, na nikio tukite gucokia ngatho citu twi mbere yaku Mwathani ni undu wa ugitiri wa magegania uria wonanitie thiini wa miturire itu Mwathani, ni undu wa gutwenda kuria utwendete naguo Jehova Ngai. Tungikiuga ati atiga tukugoshe na tuguthathaie Mwathani, tungikiuga ati atiga twambararia ritwa riaku Jehova Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni wega ni wothi urehariria guka nyumba-ini yaku rucini rwa umuthi, ni wega ni uri ukinyete thiini wa nyumba yaku rucini rwa umuthi Jehova Ngai. Turakwambararia na tugagutia Mwathani, tukauga ni wagiriire kugoshwo Mwathani, tukauga ni wagiriire gutio Jehova Ngai. Tutinoka ni undu wa biashara ingi o yothe Mwathani, no tuka kwambararia ritwa riaku Mwathani. Riu riambararite kuri maritwa mothe Mwathani, riu ritugiritio kuri maritwa mothe Jehova Ngai. Turakunenehia na tugakugosha Mwathani, tukauga ni wagiriire Mwathani. Tuhingurite ngoro citu twi mbere yaku Mwathani, tukienda uananirie na ithuĩ Mwathani, tukienda utwire na tugwikana ni tugwika Mwathani. Ni wagiriire muruthi wa Juda, ni wagiriire kugoshwo Mwathani. Unastahili kuabudiwa asubuhi ya leo. Gutire wa kuhanana nawe Mwathani, gutire na ungi mwihokeku tawe muruthi wa Juda. Wastahili kuabudiwa asubuhi ya leo. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen, amen, amen. Nĩngwenda ũgarũrũkĩre ũcio ũngĩ mũriganĩtie nake, geithia andũ erĩ atatũ ũmakaribishe thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, na nĩ ũkũrathimwo nĩ Mwathani.
Mahali tumefika, tumeona mkono wako, ndiposa tunasema wewe ni Ebeneza. Tumefika, tumeona mkono wako, ndiposa tunasema wewe ni Ebeneza. Upendo tunao Baba ni wema wako, ndiposa tunasema wewe ni Ebeneza. Tumefika, tumeona mkono wako, Ndiposa tunasema wewe ni Ebeneza. Uhai tunao Baba ni wema wako, ndiposa tunasema
tukuone. Tembelea jamii zetu, tembea tukuone. Tembelea wagonjwa wote, tembea ukiponya. Tembea Bwana, tembea tukuone. Tembea siku ya leo, tembea tukuone. Tembea Amerika yote, tembea tukuone. Tembea Afrika yote, tembea tukuone. Tembea dunia yote, tembea tukuone. Tembea dunia yote, tembea tukuone. Inua mikono useme ni Bwana. Inua mikono juu useme ni Bwana. Cheza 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 ni Bwana. Inua mikono juu useme ni Bwana. Piga makofi yako useme ni Bwana. Ruka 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 useme ni Bwana. Ruka ruka kabisa useme ni Bwana. Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Yesu anatawala, Yesu ni Bwana. Yesu anafungua njia, Yesu ni Bwana. Yesu anafungua milango, Yesu ni Bwana. Yesu anakupa amani, Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Aya, shangilia Yesu, shangilia Yesu. Kama penda Yesu sema amen. Kama penda Yesu sema haleluya. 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 Jesus. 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 Shangilia Yesu, shangilia Yesu. Cheza, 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 cheza. Oh, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Oh, Yesu ni mfalme, Yesu ni mfalme. Oh, Yesu anaweza, Yesu anaweza. Oh, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Haleluya, shangilia Yesu. Pigia Yesu makofi. Horera mwathani rohe, muhorere wega, muhorere wega. Igora kanua gaku ugererie muthamaki wa thamaki. Haleluya. Ore otweheranĩirie na tonado tuko. Haleluya, mugererie tondu ni mwega. Haleluya, haleluya, haleluya. Ni wega mwathani, ni wega Jesu. Rucinĩ rwa ũmũthĩ ĩra mwathani ni wega, ni gukumenyerera gihuhukanio kiria kirari kuo hwaĩ. Ĩra mwathani ni wega, ni kumenyerera andũ ake. Kwĩ ingĩ mũno marahutirio, kwĩ ingĩ mũno ona matarĩ ho, kwĩ ingĩ mũno rĩu nĩ mararĩra nĩ ũndũ wa andũ ao, nĩ ũndũ wa indo ciao. No ithuĩ Ngai witũ nĩ aratũgitĩire,
ona nĩ aragiteire indo citũ na twatuĩka a kwarahũka na twatuĩka gũka nyũmba-inĩ yake. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho. Mwathani nĩ twambararia rĩtwa rĩaku Ngai. Wewe mũnene wa anene, wewe mũthamaki wa thamaki. Nĩ wega Ngai nĩ gũtũgitĩra ũtukũ ũcio ũrarĩ wa nduma. Nĩ wega Mwathani Ngai nĩ gũtũmenyerera. Nĩ wega Ngai witũ nĩ ũramenyete atĩ Mwathani nĩ ũrenda tũke nyũmba-inĩ yaku rũcinĩ rũrũ nĩgetha tũke tũkũgoce Ngai, na nĩgetha tũke Mwathani tũgũthathaiye. Twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ gũtũmenyerera. Twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ wiki ĩyo Mwathani nĩ ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ mũthamaki mwega. Tũgĩthiĩ na ngari Mwathani, twĩ maobici-inĩ, twĩ mathukuru-inĩ Ngai, twĩ manyũmba-inĩ maitũ Ngai, ũgatũmenyerera na ũgatũhitha hitho-inĩ yaku Ngai. Tũragĩgũcokeria ngatho na tũkaiga nĩ wega Mwathani, na tũgoka gũgũthathaiya atĩ tondũ we nĩwe Ngai mũnene, we nĩwe mũthamaki wa thamaki, we nĩwe ũtacenjagia mũthamaki mwega. Thitima nĩ ciũraga Mwathani, no ũtheri waku Mwathani ndũrĩ wora. Mũndũ nĩ akinyaga mũico Ngai, no we ndũrĩ wakinya mũico mũthamaki mwega. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrokumio Mwathani. Nĩ twagũthathaiya Ngai, nĩ twagũtĩĩa mũthamaki mwega, nĩ twakũnenehia mũthamaki mwega, nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Nĩwe warĩ oku na nĩwe wĩkuo mũthamaki mwega, na nĩwe ũgoka mũthamaki mwega. Athamaki nĩ mokaga na magathiĩ na makahatũka Mwathani, no gũtirĩ hĩndĩ we mũthamaki mwega ũthamaki waku ũgakinya mũico. Ũthamaki waku nĩ wa tene na tene mũthamaki mwega. Nĩ wagĩrĩire Ngai, nĩ wagĩrĩire Jesu. Nĩ twagũtĩĩa mũno we wĩikarĩte handũ harĩa hethithĩte. Nĩ twagũtĩĩa mũno Jesu kĩroko gĩkĩ kĩega. Wagĩrĩire, wagĩrĩire, wagĩrĩire Mwathani. Wagĩrĩire, wagĩrĩire, wagĩrĩire Mwathani. Wagĩrĩire, wagĩrĩire, wagĩrĩire Mwathani. Wagĩrĩire, wagĩrĩire, wagĩrĩire Mwathani. Ĩra Mwathani nĩ agĩrĩire rĩngĩ. Wagĩrĩire, mwĩre nĩ agĩrĩire. Wagĩrĩire, wagĩrĩire, mwĩre nĩ agĩrĩire. Nĩ agĩrĩire kũrĩ ngai ciothe. Nĩ agĩrĩire, nĩ agĩrĩire Ngai. Wagĩrĩire, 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 wagĩrĩire Jesu. Wagĩrĩire, era Jesu nĩ mũtheru, we mũtheru, mwĩre nĩ mũtheru, mwĩre nĩ mũtheru, we mũtheru, we mũtheru Ngai. We mũtheru Mwathani, theru Mwathani, we mũtheru.
weke hati, weke hati, weke hati, weke hati, weke hati Jesu wa mothe gotiro dota hataga Jesu weke hati, weke hati Jesu, weke hati, weke hati. Ewe modhigu, we modhigu Jesu, we modhigu Mwathani, we modhigu, we modhigu, we modhigu Gai, we modhigu, we modhigu, we modhigu Jesu, we modhigu Gai witu, we modhigu, we modhigu, we modhigu. Tawala maisha yangu Bwana, tawala, tawala, tawala maisha yangu Bwana, tawala ewe Bwana, mwambie tawala maisha yangu Bwana, tawala, tawala, tawala maisha yangu Bwana, tawala, tawala kanisa lako Bwana, tawala Yesu, tawala Yesu, tawala, tawala Bwana, tawala kanisa lako Yesu, tawala jamii yangu Bwana, tawala Yesu, tawala, tawala Bwana, tawala, tawala na kazi yangu Bwana, tawala Yesu, tawala, tawala Bwana, tawala Yesu, tawala huduma yetu Bwana, tawala Yesu, tawala, tawala Bwana, tawala Yesu, tawala Yesu, tawala Yesu, tawala Yesu, tawala na nchi yetu Bwana, tawala Yesu, Amerika ni yako Yesu, tawala Yesu, tawala, tawala, tawala Bwana, tawala Yesu, tawala Yesu, tawala, tawala, tawala Yesu,
Tawala dunia yote Bwana. Tawala Kenya yetu, tawala Afrika yetu, tawala Israel, tawala Australia, tawala Canada. Oh, tawala, tawala Yesu. Tawala Burundi, tawala Sudan. Hallelujah. Tawala Iraq Yesu. Tawala, tawala Bwana. Tawala, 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 tawala Bwana. Tawala Yesu. Oya ndagĩka ithatũ ĩre Mwathani athamake mũciĩ waku, athamake wĩra-inĩ waku, athamake huduma-inĩ yaku, athamake bũrũri ũyũ witũ, athamake bũrũri wa Kenya. Mwĩre athamake, mwĩre athamake. We nĩ ũĩ kĩrĩa gĩkũhinyĩrĩirie, nĩwe ũĩ harĩa ũkinyanĩtie na Mwathani, nĩwe ũĩ ũrĩa mbara iria ũrarũa. Ĩra Mwathani rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ oke athamake, nĩ tondũ haha. We ũraturwo nĩ mwĩrĩ, ĩra Mwathani akũhutie. We mũndũ wanyu arwarĩte, ĩra Mwathani amũhutie na amũhonie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kũu gũthũkangĩte, ĩra Mwathani oke na aingĩrĩre, nĩ tondũ haha. Nĩkĩo tũrehire rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, nĩgetha acemanie na mabataro maitũ. Onawe ũkinyĩte mũico mwana wa Ngai, rerera Mwathani, nĩ tondũ nĩ egũkũigua rũcinĩ rũrũ rwega, nĩ tondũ ndagomanithagia andũ ake o ũguo, na igaga harĩa erĩ kana atatũ magomanaga nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩake nĩ akoragwo ho. Mwathani nĩ tũragwĩta rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, Mwathani nĩ tũrambararia tũnua twitũ Ngai, tũgĩkũrĩrĩra mũthamaki mwega nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũratũheire rũtha Mwathani gũkaga mbere-inĩ yaku Mwathani, kũgerera thakame-inĩ ya Jesũ, atĩ kuma rĩrĩa gĩtama kĩa hekarũ gĩatinĩkangire mũthamaki mwega, atĩ no tũke thayũ thĩ mũthamaki mwega, kũrehe mũthamaki mwega mabataro maitũ mbere yaku. Nĩ wega Mwathani nĩ gũtũhe rũtha rũu mũthamaki mwega, nĩ wega nĩ tondũ tũrarũgama mbere yaku Ngai, kũgerera rũya witũ Jesũ Kristo, na nĩgetha tũthaithanĩrĩre kũrĩ we Mwathani. Na nĩ wega Jesũ Kristo, nĩ tondũ nĩ ũheete andũ aku ũhurũko, nĩ tondũ nĩ ũtũhete kũhona Mwathani, nĩ tondũ nĩ wathire mbere itũ na ũkiuga atĩ marĩa mothe tũgagwĩtia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku, atĩ nĩ ũgatwĩkĩra Mwathani. Kĩririkane kĩrĩro kĩa andũ aku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Ngai, arĩa mahinyĩrĩrĩkĩire mũthamaki mwega, ũka Mwathani ũmambararie. Arĩa mũthamaki mwega maraigua nĩ makinyĩte mũico Ngai, ũka Mwathani na nĩgetha ũmahe kĩambĩrĩria kĩerũ, nĩ tondũ we wĩ Ngai Mwathani. Arĩa othe mũthamaki mwega matitikĩte mĩrigo mĩritũ Ngai, ndahoya mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ũtuĩke wa kũmahurũkia, ũtuĩke wa kũmeka wega mũthamaki mwega. Ririkana ciana citũ mũthamaki mwega, ona arĩa morĩire madrugs-inĩ mũthamaki mwega, na maũndũ marĩa matarĩ mega Ngai, twahoya Ngai Mwathani ũmaririkane no marehe ũtheri-inĩ waku Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũrahoya atĩ ciama na morirũ Ngai nĩ igũtwarana na mũndũ wothe ũrĩa ũgũka nyũmba-inĩ yaku gĩikaro gĩkĩ, na nĩ tũraneana service ĩno yaku mũthamaki mwega mũthenya wa ũmũthĩ mbere-inĩ ciaku Ngai, tũkĩhoya atĩ nĩ ũgũtũtongoria. Ona mwario wa kiugo gĩaku twamũneana na kũrĩ we Ngai, tũkĩhoya atĩ nĩ ũkũmũhũthĩra mũthamaki mwega gũkinyĩrĩria ndũmĩrĩri yaku Ngai, nĩ tondũ wa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesũ twahoya na gũcokia ngatho. Amen, amen. Hurira Mwathani rũhĩ ũgĩikaraga thĩ, nĩ wega nĩ gũthathaia Mwathani. Karibu sana mam, reke tũhũrĩre mam rũhĩ agĩtũtongoria. Amen, amen. Amen. Hũrĩrai praise team rũhĩ, onao magĩikara thĩ. Amen. Ngai amarathime nĩ gũthiĩ na mbere na kũtungatĩra Mwathani. Amen. Nĩ ũndũ arĩa magĩkorwo marĩ ageni, njĩtagwo Virginia wa Njũgũna, na Jesũ nĩ Mwathani na mũrĩithi wa ngoro yakwa, nĩ ahonoketie na akahe thayũ na gĩkeno na gĩkindĩrio thĩinĩ wake. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ akoretwo hamwe na niĩ kiumia kĩgima, gũthiĩ na ngari akangitĩra akamenyerera, ngamenya ti kũmenya gũtwara no nĩ tha cia Ngai, na nĩkĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ onawe wĩ haha nĩ tondũ Ngai nĩ agwĩkĩte wega. Hwaĩ kũrarĩ na storm na kwĩna andũ maraumire hwaĩ,
angĩ marate indo ciao toguo tũkwĩragwo nĩ ndungata ya Ngai, no we wĩ haha ti tondũ wĩ mwega kũrĩ acio, nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Koguo twĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa kwĩra Ngai nĩ wega, nĩ gũtũmenyerera ũtukũ ũcio na gũtũhe mũthenya ũngĩ wa kĩrathimo. Amen. Amen. Ngai wa mũrathime na mwĩke wega. Mathaa maitũ nĩ mega na ndĩrenda kũhingũra haha he ha ũira. Koguo angĩkorwo wĩ hau wĩna ũira, wĩna rwĩmbo, wĩna kiugo kĩũngĩũmĩrĩria andũ a Ngai, kahinda gaka nĩ open kwa mũndũ ta ũcio. Amen. Karibuni. Ũrĩrai Mama Esther Rũhĩ. Amen. Mwathani agocwo. Nĩ Mama Esther no nĩ Margaret Karanja. Nyenda Mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia na kũnjikaria na kũmenyerera. Toguo nyina wa nyeki auga ũhoro wa gũthiĩ na ngari. Kiumia nĩ ndaumire haha ngĩthiĩ wĩra. Nĩ ndatuĩkire nda mũno na ngĩtuĩka nĩ ndamaka biũ, terrified. Ndĩ haha njetereire tawa wakwa ũtuĩke green na harĩa mbere harĩ ũngĩ warĩ o red. No rĩrĩa ũrĩa watuĩkire red nĩguo ndonire ngĩthiĩ gũkĩra. Ndonire guoko kwa Ngai. Nĩ tondũ nake mũndũ ũyũ warĩ na right okĩte na ihenya mũno. Ndarũgamire ngĩcoka na thutha na hatiarĩ ngari ĩngĩ. Na ũhoro ũcio nĩ wanyinainirie na ngĩmenya biũ biũ ndĩtuaga ta njũĩ ngari no ndiũĩ. Nĩ Jesu Kristo ũmenyagĩrĩra na ithuothe tũmenyagĩrĩrwo nĩ Mwathani. Oguo nyina wa nyeki auga tondũ mũthenya ũcio ũmũthĩ ndingĩrĩ na inyuĩ. Mũngĩrĩ kũrĩa Ayondĩrũ matanga no Ngai akĩrũgamia. Bwana asifiwe. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda kuuga ũũ. Nĩ kũ-encourage niĩ mwenyewe nawe ũikaire hau. Mahinda marĩa twerwo tuoye moko na igũrũ tũtioyaga. Na korwo wamenya kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ oe moko na igũrũ ndũngĩkerwo woe. Niĩ ngoretwo ndĩ champion twĩna ithe wa Esther wa kũrora YouTube ya exercise cia andũ arĩa akũrũ. Na windu na ndĩtwĩkaga nao. No challenge ĩrĩa ndĩrenda kũmũhe ũmũthĩ tondũ mũtirĩ na mĩaka ĩyo ndĩ nayo twĩna wa Skyline. Yuge o hĩndĩ ĩrĩa andũ acio me hau rĩ ona niĩ nĩ challenge tondũ ũrona mũtumia na mũthuri mena mĩaka mĩingĩ mũno overnight. No mũndũ nĩ arageria kuoya moko merĩ na igũrũ o ũrĩa erwo ageka tondũ nĩ aramenya nĩ ekuongerera tũmĩaka eka ũguo. Bwana asifiwe. Kana tũthikũ. No ithuĩ tũrerwo tuoere ũrĩa wĩna hinya igũrũ ritũ tũmuoere moko tũmũcokerie ngatho na tũmwĩre nĩ wega nĩ tondũ wa ũmenyereri waku to haha. Ĩyo nĩ exercise ona ya mũciĩ mahinda marĩa ũrahoya. Andũ acio ndamarora na ndeciria ndarora kanitha na ndona andũ moyaga moko ũguo ndauga atĩrĩ I wish you know you would lift it higher than that. Ndũgakorwo ũkĩrwo wĩke rĩrĩa ũtarahota. Bwana asifiwe. Na ũreka ũguo atĩ nĩgetha ũikaikare. Ithe wa Esther ũka na rwĩmbo rũu nĩtũgũtongorio nĩ Mwathani ndagĩka o ĩmwe tu tũtiĩrĩga haha. Twĩkaga exercise nake na nĩ
ĩkoragwo ĩ njega. Bwana asifiwe. Ndona agĩka ũndũ atarĩ eka. Undoria Mwathani Jesu ndĩmũgendi werũ-inĩ, ndĩmũthũthũ mwene hinya, nyitana guoko gwaku, we mũgate wa igũrũ, ũnia ngoro yakwa, ũnia ngoro yakwa. Gĩthima kĩa maĩ ma muoyo werũka thĩinĩ wakwa, njiarwa yothe itu rĩa ũtuĩru ndongorie, rĩngĩ nyonia njĩra rĩrĩa ndũgĩtha ũtukũ, rĩrĩ gũthiĩ ũtukũ. Mwathani nĩarĩndoraga nginya ngaithie rũgendo, rũrũ rwega gĩkuũ ndĩtingĩmakia, gatarĩngĩra waro wega, mũiyũria igũrũ rĩa igũrũ rĩa ũrĩa eranĩire, ta ũrĩa eranĩire. Bwana asifiwe. Hũrĩrai kwaya rũhĩ rwega. Amen. Amen. Nĩma ĩyo nĩ challenge ya kuoya moko na igũrũ. Hĩndĩ ĩrĩa wĩna hinya ũrahota kũmoya, ĩtĩkagĩra kuoera Ngai moko, tondũ he handũ hakinyaga makarema. Amen. Karibu Njoki. Mwathani agoshwa. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nimemfanya kimbilio langu, ngao langu, tegemeo langu. Mwathani agoshwa. Harĩ mũndũ mũranjĩũririe atĩrĩrĩ, rĩrĩa itambĩtie kũina haha praise and worship rĩ, ndaina haha o mũthenya o mũthenya o mũthenya, rĩu aranjũria atĩrĩrĩ, wagĩthiĩ hau ũguo rĩ, what happened? Mwathani agoshwo. Koguo ndĩratua itua rĩa gũcoka gwĩka atĩa? Kũina. Mwathani agoshwo. Mwathani Jesu akĩarĩria Petero igũrũ rĩa ihiga nĩngaka kanitha, huho ciakwa ngoma itikawenyenya, na huho ciakwa ngoma itikawenyinia, tondũ hinya wothe ũrĩ igũrũ rĩaguo, tondũ hinya wothe ũrĩ igũrũ rĩaguo na wathani. Mwathani Jesu akĩarĩria Petero igũrũ rĩa ihiga nĩngaka kanitha, na thingo ciakwa ngoma itikawenyenya, na huho ciakwa ngoma itikawĩtiria, tondũ hinya wothe ũrĩ igũrũ rĩaguo, tondũ hinya wothe ũrĩ igũrũ rĩaguo na wathani. Na tondũ mũgũnda ũraga nĩ rũtere, nacio ngoro ikora nĩ kwaga ũmenyo, atĩ nĩ ũhetwo hinya na wathani, kĩrĩa ũkoha thĩ igũrũ nĩ gĩkohwo, na kĩrĩa ũkohora igũrũ nĩ gĩkohorwo, na kĩrĩa ũkohora igũrũ nĩ gĩkohorwo nginya tene.
na tondu shaitani rikihahura iguoya wendaga kumakia ati niguo ndetigire ukandirikania mehia maria ndehitie Jesu aikirie iria-ini na kiriganirwa gikira muhingwa kiuga hatigategwa gikira muhingwa kiuga hatigategwo nginya tene. Mwathani agocwo. Ngoda gukuririkania uhoro wa mwaka uria Mwathani akite iguru riaku. Mwathani agocwo. Tugiuka rucini nie na ciana ciakwa tukwaragia uhoro wa foundation iria we have laid, the foundation that we have laid ourselves in. Mwathani agocwo. Na ngwiraga ciana ciakwa uhoro wa nyumba itiganite kuria kwi nyumba yakitwo itari na muthingi uria kwi nyumba yakitwo ina muthingi murumu. Mwathani agocwo. Na riria huho cioka nyumba icio cikenyenyeka. Mwathani agocwo. Riu ngumeraga uhoro wa ngoro ciao ngamera mi ndirenda kumwaka mwako-ini wa Jesu Kristo mwanene hamoigwa ni mukauma ari ucio ni thina wanyu. Mwathani agocwo. But I want to build you in the foundation of Christ. Mwathani amurathime. Thank you. Ngai akurathime. Amen. Amen. Ndirona mamu nake ni okite. Muhurira irohi agiuka. Amen. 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 Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Muriega. Ndi mwega na ndi muhonoku. Na Jesu ni Mwathani. Na ni athiete akimenyagirira na akijikaga wega. No kimugambo giakwa mutirakiigua. Ithi mujigwa kimugambo ti ile ya kawaida. Na ndiramenya kana gukora ndirakura nigetha njenjie mugambo. Sijui. No mugambo wakwa ni urathio gicenjagia these days. Mwathani agocwo. Ngumwariria hanini tu uhoro wa entering the beautiful gate. Ateke? Yes. Na ekuoneka thini wa atomo ithatu. Na tondu ndie na mathaa mega ni ndirona thaa haria ni ngarikia Sunday wengi. Entering the beautiful gate. Dioi kana mugiuka na mugitonya kanitha ni mumenyaga you are entering the beautiful. Ni moyo guo. Okay. Then go enter niki. Ni kuingira na ati ungi. Na guikara thi kwira Ngai ke ngathikiriria ura muhunjie kuga. No riwe we niwe wa mbere gukorwo ukimenya ura enter the beautiful gate. Why? He kionje mahinda macio ma tene kiatwarago gate-ini kanitha-ini gikahoya mbeca na nikiaheagwo. No muthenya umwe Petro na John ni mahoirwo mbeca ni kionje kiu. Matiari na matiari. O riria mundu muthiniku muno muno urathinika ni tondu wina maundu wibangiire wike na nduri na mbeca. Sijui kama mnanisikiliza vizuri. Haya. O mundu-ini o twinaguo ni tuthinikaga tondu twi thino no kwi
gwĩ kũrĩa tũgathiĩ. Niĩ ndenda kũũmĩrĩria mũndũ wothe wĩ haha, entering the beautiful gate, atĩ ũkĩtonya nyũmba ya Ngai ũrathiĩ kwĩra Ngai mathĩna maku, no ti mũndũ, nĩwe we mwene. Na hĩndĩ ĩrĩa kĩonje kĩu kĩahoire andũ acio mbeca na makĩmwĩra matirĩ-rĩ, mamwĩrire oya kĩbarĩ gĩaku ĩke atĩa? Oya kĩbarĩ gĩaku ĩke atĩa? Today, oya meciria maku na Ngai waku akũhingĩrie maũndũ marĩa ũrerirĩria. Bwana asifiwe. We na Ngai waku ũthiĩ mbere yake nĩgetha maũndũ marĩa ũreciria, tondũ thĩ ĩno no andĩkwo wĩra na mbeca icio ciage gũgũteithia. No ũkorwo na mbeca. Niĩ ndikĩrĩ nyingĩ ũguo tondũ nĩ ndĩyaragia, no itirakĩndeithia. Nĩguo. Rĩu-rĩ, nĩ wega mũno gweterera Ngai na gweterera maũndũ marĩa ũrabatario nĩmo, tondũ Ngai no egũka na ndateng'eraga. Na no egũgũte. Na tondũ igatikoria mũno hĩndĩ ona thaa harĩa-rĩ, when I come here, njokaga ku enter the beautiful gate. Mwathani agocwo. The beautiful gate, ndihotaga kwĩruta ngari. Harĩa ngari ĩrĩa ĩndehaga. I can't. Na ngĩkorwo no nyume na jikokota. Bwana asifiwe. Watama Master akiuga exercise. And this is good. Mimi najikokota kutoka wapi? Kwa gari. No nĩndĩraigua piũ nĩngwenda gũthiĩ ku enter the beautiful gate. Because Ngai wakwa nĩ ngũcemania nake na njemanie nongĩ, tondũ haha tũrĩ hatiagĩte oro ũmwe ũngĩtũma tume nyũmba ĩno tũrĩ arathime. Bwana asifiwe. Hatiagĩte waru ĩmwe ĩtarĩ mbuthu ĩngĩtũma tume gĩikaro gĩkĩ tũrathimĩtwo nĩ Ngai. Rĩu tũgĩũka-rĩ, reke twage gũtuĩka waru ĩrĩa ĩrĩ ikũnia mbuthu, tondũ ĩbuthagia cio. Nĩ twage gũtuĩka atĩ ni kawaida yake tunakuja. Ngwĩciria nginye hau, na hau hangĩ nĩ ngarĩkia. No mũthiĩ mũthome atũmwo. Mũthome kuma 1 nginya 13. Mũthome kahora na Ngai amũhe revelation. And then nĩ mũkanjĩra Sunday ũrĩa mweka atĩa. No niĩ kuma haha gũkinya harĩa gate nĩ ngũthiĩ ona ndagĩka 10. Why? Nĩkĩ? Ina ndiĩ ndĩraka mũtirima thiĩ ũguo nyinamĩrĩire. Na mĩaka ĩyo na meciria macio. Bwana asifiwe. I challenge you. Amen, amen, amen. Thank you, ma'am. Nĩ gũtũũmĩrĩria. Amen.
Amen, amen. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ndĩrona ta tũkũhotha thutha wa ndungata ya Ngai gũtũhe kiugo, tondũ mathaa maitũ nĩ mega wa kũigua kiugo kĩa Ngai. Koguo ndĩrenda tũrũgame rĩngĩ na igũrũ, mũndeithie tũnyite ndungata ya Ngai, our mom, Pastor Alice, atũrehere kiugo. Amen, amen, amen. Karibu, karibu. Mũtikanoge kinya haha. Amen. Amen. Ndĩrenda tũtungatĩre andũ me gũkũ. Cyrus, ũka haha. Haha. Ũka. All right. Angĩkorwo kwanyu nĩ mũrĩ rĩtwa Kĩnyanjui, ũka haha. Susan, ũka haha. Susan, ũka. Wangumo, ũka. Ndorai ũguo Cyrus na ũguo, good. Ina Nyeki, ũka ũrũgame thutha wa Ruthu. Baba Esther, ũka ũrũgame thutha wa Cyrus. Baba Esther, nawe ũka mũrũgame na Cyrus. Pastor Flo, ũka thutha wa Susan. Macharia, ũka ũrũgame haha thutha wa Dennis. No, Kĩnyanjui-inĩ wao. Okay. Okay. Haya. Na wewe na Kĩnyanjui. Your dad. Okay. Mrs. Ndei, no ũkĩrũgame thutha wake. Thank you. Ndĩrenda tũtungatĩre andũ aya me haha kĩroko gĩkĩ. Ngai arauga mĩrigo ĩrĩa mũkuĩte mĩige thĩ. Mũtingĩhota kũmĩkua, no we angĩhota kũmĩkua. Na twarĩkia mahoya nĩ ngũmũgeithia, tondũ Ngai arenda mũririkane mũrĩ andũ mũnyitanĩirwo hamwe nake. So mĩrigo ĩrĩa ĩ ngoro-inĩ cianyu kana maũndũ marĩa mũreciria igũrũ rĩamo, put it down. Reke Ngai arute wĩra wake. Amen. Haya, arĩa mwĩna kũu, tambũrũkiai moko manyu na gũkũ na tũnyitanĩre na ndungata ici cia Ngai. Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho na twakwambararia. Nĩ twarũgama hamwe na Cyrus ũmũthĩ, Jehova Ngai. Nĩ twetia hinya waku ũmũikũrũkĩre, Jehova Ngai. Na nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũmũririkania rũcinĩ rũrũ atĩ ũrĩ o hamwe nake Ngai, na atĩ Jehova nĩ ũreciria maũndũ marĩa me ngoro-inĩ yake Ngai. Nĩ twatũma araika aku na ndũmĩrĩri yaku, Jehova Ngai, gũcugurĩkĩra maũndũ mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ tũraria thayũ wa magegania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mwathani, reke ndungata yaku yone favor yaku Ngai, tondũ we nĩwe Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Ngai. Nduma yothe nĩ twamĩeheria na nĩ twaria ũtheri waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Jehova Ngai, kũrĩa ngoma acagũrĩte kũmũnyarira, nĩ tweheria hinya ũcio na nĩ twaria kĩrigicĩrio kĩa thakame ya Jesũ Kristo igũrũ rĩake na bamĩrĩ yake Ngai, na arĩa othe menyitanĩirie nake, Jehova Ngai. Reke andũ matũre maugaga atĩ Ngai ũrĩa wĩnyitĩrĩire nĩwe tũrenda kũmenya ũmũthĩ. Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa Ruthu na Kĩnyanjui ũcio arũgama haha Ngai. Mwathani, nĩ twatũma ndũmĩrĩri yaku Ngai
kuri Kinyanjui thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tũraria ngwatanĩro yaku hamwe nake Ngai, na nĩ tũretia ũhoti waku igũrũ rĩake Ngai. Jehova Ngai ũromũthingata rũcinĩ rũrũ, ũromwĩka wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa Susan, nĩ twamũrigicĩria na thakame yaku Ngai, nĩ tweheria mĩbango yothe ya ngoma igũrũ rĩake Ngai, na nĩ tũraria hinya waku ũmũikũrũkĩre Ngai. Favor yaku Jehova ĩromwarĩrĩria Ngai, wega no tugi waku ũrotwaranaga nake Ngai. Wetuĩka wa kũmwarĩrĩria Jehova, wetuĩka wa kũmũgitĩra Ngai, wetuĩka mũrata wake wa hakuhĩ Jehova. Mwathani twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa Dennis Ngai, na rĩtwa rĩu Kinyanjui Ngai. Nĩ twaria kĩrathimo gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, because you alone are God and there is none like you, everlasting Father, O God. Wega no tugi waku ũromatungataga hamwe na ndungata ciaku Jehova Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho na twakwambararia tondũ we nĩwe Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Ngai. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa nyina wa Esther Ngai, na rĩtwa rĩu rĩnyitanithĩtio na Kinyanjui Ngai. Nĩ twarehe famĩlĩ ĩno mbere yaku Ngai, nĩ twamarigicĩria na wega waku Ngai, na nĩ tweherania mĩbango yothe ya ngoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani ndungata ici ciaku cikiuma haha rũcinĩ rũrũ Ngai, nĩ twamũkĩra ndũmĩrĩri njega, nĩ twamũkĩra maũndũ mega, tondũ nĩ tũĩ atĩ we Ngai ndũhenanagia na wĩ wa ma na gũtirĩ ũngĩ tawe. Twagũcokeria ngatho, tweherie ihoru rĩothe, twekĩra gĩkeno na twaria hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Shake my hand, Dennis. God. Amen, amen, amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. No more sorrow, no more peace, the peace of God. Amen, amen. Jesu ndahoya kũrathimwo nĩwe, ndigiuma haha ũtandathimĩte. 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 Gĩkĩ nĩ kiugo kĩa mũndũ ũrĩa umagarire rũcinĩ rũrũ ũkĩraga Ngai, reke ũyũ ũtuĩke nĩ mũthenya wakwa. Angĩkorwo nĩ ũkwĩranaga na nĩ ũkwaranagĩria na Ngai ũmũthĩ na wamwĩra reke ũyũ ũtuĩke nĩ mũthenya wakwa, arenda gũkwĩra atĩ ndũkuma haha ũtamũkĩire kĩrathimo gĩaku. In Jesus' mighty name. Amen. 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 Thank you, Rufus. Mwathani aromũrathima inyuothe. Ndamũgeithia rũcinĩ rũrũ. Mũkĩrai ngeithi kuma kwĩ mũtungatĩri kũndũ gwĩtagwo Delaware, kanitha wa Abundant Life Fellowship Worship Center, na nĩatũmire ngeithi ciake. Amen. Na mami nĩaranjĩrĩte arĩa mamũĩ, mami wakwa mũciari nĩaranjĩrĩte ngeithie kanitha na mwamũkĩra ngeithi ciake atokorwo nĩarerorera handũ thaa ici. And we thank God for her. She's doing well. Na aranjĩra ngeithie kanitha, na nĩenderete akĩonaga ciama cia Ngai kuma rĩrĩa arĩ gũkũ, koguo nake no araraha Ngai, na nĩtũĩ atĩ Jehova nĩ mũrĩithi mwega. Amen. Gũtirĩ kĩndũ kĩana mũrema. Ũmũthĩ ũyũ tũkĩaranĩria na Ngai,
andirikanirie ndĩmũririkanie ũũ atĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩ kũrĩ na andũ matoĩ Ngai. Gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩ kũrĩ andũ matoĩ Ngai. Gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩ kũrĩ andũ matoĩ tha cia Ngai. Gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩ kũrĩ andũ maiguaga nĩ kũrĩ Ngai no matirĩ macemania nake. Gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩ kũrĩ andũ tu makũrire makĩmenyaga nĩ wega gũthiaga kanitha na makĩnyitanĩria na desturi ĩyo. Gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩ kũrĩ andũ moĩ Ngai. Gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩ kũrĩ andũ makĩrĩtie kũmenyana na Ngai atĩ mawĩko ma Ngai nĩo kĩonereria kĩa andũ. Ndĩrenda gũkũririkania rũciinĩ rũrũ atĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩ tũtukanĩte. We are a mixture. Nĩ tũtukanĩte. Na Petero akĩandĩkĩra ciana cia Ngai Petero wa mbere 1 Peter 2:10 amaririkanirie atĩrĩ akĩmera kwĩ hingo mũtarĩ rũriri kũrĩ na rĩu mwĩ rũrĩrĩ rwa Ngai. Kwĩ hĩndĩ wetuanagia na rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ. Kwĩ hĩndĩ rĩrĩa Akenya metagwo ũkaumĩrania nao. Kwĩ hĩndĩ andũ a mũhĩrĩga wa baba wanyu metwo waumagĩra nao. Kwĩ hĩndĩ tiguo. Nĩ kwaga mwagĩte kũiguĩrwo tha. Nĩ kwaga mwagĩte kũiguĩrwo tha. No rĩu nĩ kũiguĩrwo mũiguĩirwo kĩ? Tha. Okay. Ithuothe amwe itũ matirĩ maramenyana na kĩ? Kũiguĩrwo tha. Na arĩa tugaga nĩ njũĩ Ngai nĩ tha waiguĩirwo. Mercy. God had mercy upon you. Mũndũ waiguĩrwo tha abarie gũkorwo mũndũ ũhana atĩa? Ithe onake ndagĩrĩirwo gũkorwo mũndũ wĩna tha. Tiguo. Tondũ kĩrĩa wĩnakĩo ndũngĩgatha uge nĩ gĩaku. Nĩ kũiguĩrwo wĩiguĩra kĩ? Na ngũririkanie in our mixture nĩ tũgũbatara kũmenya kũiguanagĩra kĩ? Tha nyingĩ. Tha nyingĩ. Na ũhoti wa kũiguanagĩra tha umanagia na gũteithio nĩ Roho Mũtheru. Amwe itũ tukiuma mũciĩ twĩranire na Ngai ndungatĩra. Amwe itũ tugire hũthĩra kũtungata andũ aku. No, we are a mixture. Ndũĩ no ugire ndĩrenda gũtungata na ndũĩ no ugire ndungatĩra. So maitho maku makĩũrũra kana magũrũ maku makĩũrũra tona twarĩkia service ĩno tarora wone no ũngĩtungatĩra.
no ũngĩiguĩra tha. Tondũ mũndũ wĩiguĩrwo tha na akĩendaga kũiguagĩra andũ angĩ kĩ? Tha nyingĩ. Amen? Reke tũthiĩ Isaya. Reke twanjĩrĩrie Akorintho. 1 Corinthians 1:30. Akorintho wa mbere 1. 1 Corinthians 1:30. Akorintho wa mbere chapter ya mbere kamuhari ka 30. No rĩrĩ, nĩ tondũ wake inyuĩ mũtuĩkĩte a gũikara thĩinĩ wa Kristo. Nĩ tũgũthoma na Gĩthũngũ ithuothe hamwe. O we watuĩkire ũũgĩ witũ umĩte kũrĩ Ngai. No rĩrĩ, nĩ tondũ wake inyuĩ ndĩramwarĩria mũthĩ, mũtuĩkĩte a gũikara thĩinĩ wa Kristo Jesu. O we Kristo ũyũ nĩwe watuĩkire ũũgĩ witũ. He became our wisdom. Na gũtherio na ũthingu witũ, righteousness, okay? Na gũtherio, sanctification, ona gũkũrwo, our redeemer, our redemption. Now, Jesu atuĩkire maũndũ maya, nake Ngai agĩka wega, agĩtũhitha thĩinĩ wa Jesu, agĩtũtua ũũgĩ, agĩtũtua righteousness, agĩtũtua sanctification, agĩtũtuĩka the redemption of God. Na maũndũ maya mana nĩmo tugaga that you can do the works of wisdom. No wĩke maũndũ ma ũũgĩ, no wĩke maũndũ ma ũthingu, na no wĩke maũndũ ma mũndũ ũtheretio or as a sanctified saint, na no wĩke maũndũ ma mũndũ who has been redeemed. Na ithe wa Esther nĩ atũririkanagia mũno, he verse endete mũno, augaga let the redeemed of the Lord say so. Tondũ kũgũrũ kũrĩa wagũrirwo nĩ kwa goro. Thakame ĩrĩa yaitirwo na mwĩrĩ ũrĩa wacuririo mũtharaba-inĩ kĩarĩ kĩndũ kĩa goro mũno. Na tũngĩmenya the weight of it, then no tũgocire Ngai na tuge nĩ wagĩrĩire wa theru. Na nĩkĩo nyina Esther auga atĩrĩrĩ, mũngĩmenya ũrĩa raising your hand means, I sing praise and I lift up my hands to you, nobody here would be having their hands down. No reke ngwĩre, ngoro ya mũndũ nĩ ngoro, it's very wicked. It is very, tiga Ngai ateithirie ngoro citũ. Kiugo kĩa Ngai giugĩte, the heart of a man is wicked. Mũndũ wĩiguĩrwo tha abehaviaga different. So rĩrĩa tũiga moko ũguo, nĩ kuga tũrauga we ndwagĩrĩire, ona ndiũĩ moko maya ũmũthĩ nĩ ngũmũhunjĩria. Rĩrĩa tũikara ũguo watuĩka nyabara, nĩguo maugaga, I am the boss. Wariganĩrwo atĩ nĩ tha wĩiguĩirwo, moko nĩ ũhetwo, hinya nĩ ũhetwo, muoyo nĩ ũhetwo, indo ciothe you have been loaned. No kereke ngwĩre, ona no gũkore mũndũ ahetwo kĩndũ kĩrĩa gĩothe enakĩo,
Kirato nĩ kũheo aheirwo, nguo nĩ kũheo aheirwo, indo ciothe nĩ aheirwo, no bado ena mwĩtĩo. Tondũ ngoro citũ, they are very wicked and they forget very fast. Nĩ ciriganagĩrwo na ihenya mũno. Nĩkĩo David ahoira akĩra Ngai, nyitanithia ngoro yakwa na yaku. Unite my heart with yours. Tondũ nĩ njũĩ Daudi nĩoĩ ngoro yake by itself was very wicked. Na angĩkorwo Ngai nĩoire Daudi akiuga a man after my heart. Niĩ nawe. Ngai nĩaugĩte atĩ Alice a woman after my heart. Nĩaugĩte igũrũ rĩaku ũguo. Akauga that is a man after my own heart, or that is a woman after my own heart. Eke tũrũmanĩre ũrĩa Daudi ekire. Augire oya ngoro yakwa ũmĩnyitithanie na ngoro yaku na weherie waganu wothe. Nĩgetha ahote gũtwarana ũrĩa ũngĩenda. Haya, tuthiĩ Isaiah 51. Ndĩrenda tũnyitĩrĩre hau the righteousness of God. For Jesus nĩatuĩkĩte, Jesu nĩatuĩkĩte our righteousness. And our righteousness, now that Jesus has become our righteousness, tũgwĩka atĩa? Tondũ wa mbere, no mũhaka twĩmenyithanie na the righteousness of Christ. Wa mbere, nĩ gwĩka atĩa? Kũmenyana, to know righteousness. To know righteousness. Wamenyana na Jesu, coke wende mũno kũmenyana righteousness. Wendi wa Ngai ũhana atĩa? Ũthingu wa Ngai ũhana atĩa? Wamenyana na ũthingu wa Ngai or righteousness, ndĩreciria hena kiugo kĩega kĩa righteousness, no nĩ tũkũhũthĩra ũthingu tondũ ũthingu is the same as holiness, but I want us to hold on to righteousness. Righteousness. So, no gĩkũyũ kiugĩte ũthingu. Tũnyitĩrĩre, out of the 4 things, twathiĩ rĩu na kĩ? Righteousness. Now, our better is to know righteousness. Tũmenye what is righteousness. Twacoka twamenya what is righteousness, no tũrũmĩrĩre righteousness. Tondũ righteousness has way or paths that it makes. Kana njĩra cia righteousness. Kana njĩra cia ũthingu. Tũcoke twamenya njĩra cia ũthingu na tũtue itua nĩ tũkũrũmĩrĩra njĩra cia ũthingu, tũhote gwĩka mawĩko ma ũthingu. The works of righteousness. Ndĩrenda tũthiĩ o kahora tondũ twahĩngĩcania, then tũtingĩhota gwĩka anything. Amen? Haya. Atĩrĩrĩ. Ketwanjĩrie mũgwanja. 51. Isaiah 51. Kamũhari ka mũgwanja. Tũcoka tũcokerere kĩambĩrĩria-inĩ. Tathikĩrĩriai. Ũũ nĩ Ngai arauga. Listen to me. Inyuĩ mwĩ ũhoro wa ũthingu. Listen to me. You are my righteousness. Inyuĩ mũrĩ ũhoro wa ũthingu. O inyuĩ mũrũmĩtie watho wakwa na ngoro cianyu. Ngoro ndauga nĩ wicked, no ngoro no ihote yanyitithanio na Ngai, no ihote gwĩtĩkĩra mawatho ma Ngai, nake Ngai no ahote kwandĩka mawatho macio kĩ? Ngoro-inĩ citũ. Haya. Tigai gwĩtigĩra kũmenwo nĩ andũ.
mutige gwĩtigĩra gwĩka atĩa kũmenwo nĩ andũ mũndũ nĩ funny ndũgetĩkĩre kũmenwo nĩ andũ ona kana kũmakio nĩ irumi iria mamũrumaga mũigua mũtigetigĩre inyuĩ mũrĩ my righteousness nĩ gũkorwo nĩ makarĩka nĩ mĩmenyi maninwo biũ o ta nguo. Okay? Ekemendere wĩra ũrĩa mararuta no we werwo thikĩrĩria Ngai arakwĩra thikĩrĩria don't feel bad nĩ kũmenwo nĩ andũ marĩ oho na Ngai nĩamoĩ haya na marĩke nĩ tũgunyũ o ta marĩ guoya wa ng'ondu no rĩrĩ ũhoro wakwa wa ũthingu ũgũtũũra tene na tene. Alright? Ũhoro ũyũ arakwĩra ũhoro ũyũ tũrarĩrĩria rũcinĩ rũrũ nĩ ũhoro wa gũtũũra tene na tene na ingĩtũ nĩ tũrenda gũkorwo na ũtũũro wa tene na tene. Ngai arauga ĩno nĩyo thiri angĩkorwo nĩ ũrenda ũtũũro wa tene na tene nyitanĩra na ũthingu wakwa tigana na andũ tigana igunyũ nĩ cigĩtwo na ũhoro nĩ mũtue onaguo ũhoro wakwa wa kũhonokania wonekage kinya njiaro-inĩ ciothe. Haya, you want the work that you do here on earth to continue after you. Hold on to the righteousness of God. It's a promise. You want to leave a legacy? Tiga gũbarabara mbeca. Tiga ũgũnjokĩrire ciana ciake nyita njĩra cia ũthingu. Because there is a lot of promises. Ngai oigĩte the seed of the righteous shall never lack bread. Who are you to gather bread for them? Ngai eho na kuga werũmĩrĩra njĩra ciakwa cia ũthingu mwana waku ndakaga mũgate. Mwana waku ndagatuĩka wa kwenyenyeka. The righteous seed will never be moved. Yeah? They will never be moved. Okera we abararie we guoko kwa Jehova. Okera wekere hinya we abararie otoria we abararirie matuko maria matene o tene o hĩndĩ ya njiarwa cia mĩndĩ na mĩndĩ. Awaken up. Awake. Amen? Haya. Tũthiĩ wa mbere. 51 verse 1. Atĩrĩrĩ, inyuĩ mũrũmagĩrĩra maũndũ ma ũthingu. Haya. Twaumania na kũmenyana nake na ũthingu. Rĩu nĩ twatua itua rĩa kũrũmanĩrĩra nake na ũthingu. To follow. That is a nekedo no muhaka you consciously make a choice. Kũrũmĩrĩra njĩra cia ũthingu. To walk after righteousness. To follow after righteousness. Maũndũ ma ũthingu ta thikĩrĩria. Thikĩrĩria rĩngĩ. Noguo Ngai arauga thikĩrĩria rĩngĩ. O inyuĩ mũcaragia Jehova. Tarũngũriai kĩhumo kĩanyu o ũrĩa mwombirwo ta mwasuhĩtio rwaro-inĩ rwa ihiga. That you are hewn from the rock. And this rock is Jesus Christ. That you have chosen to follow me because of this fact. That you are not removed from anywhere. You are hewn from the rock who is Jesus Christ. Ona mũkĩenjwo
muthimaine wamo. Oh my God. You are removed from the pit. Yes? Momire dumaine. Amo ito tware ithuothe twareke dumaine netha toigwe tukirwo utheri tukionio ka utheri tukiumagara kuma ke dumaine. Haya. Akauga undu very interesting. Akauga tarongoriai ithe wanyu Ibrahim. Eke turongorie Ibrahim rucini ruru. Ona Sara uria wamuciarire inyuo othe nigukorwo hindi iria ari o wiki niguo ndamwitire. Riria ari ki wiki. Haya. Angikorwo nwendete gutwarana na andu. Angikorwo nwendete gutwarana na andu. Wina thina. Rongoriai ithe wanyu Ibrahim. Look at Abraham. How I worked through him. Gai aramaririkania atiriri. If you want to know how I work, cokererai turore the life of Abraham. Nigetha tumenye uria Ngai arutaga we. Ibrahim erirwo atia. Umagara no tige andu anyu othe. Umatige othe. Uthie bururi mugeni. Na ndigukwira niko kinyukia ikinya. Neguko negakuonia wakinya negakumenyithia ni waki no wakinya. Ruo no muthi ndenda gukuririkania ainge ithuothe ni tumagarire. Ndigwiciria he mundu uciareirwo guku haha. Ithuothe ni toimaga na tugibanga karugendo na ainge itu tutioe kana ni tugacoka. Tiguo twetekagia ni kuri bururi we America bururi mwega tiguo tugiuka guku karugendo gaku na Ngai kahana oguo. Ni thabari na angikorwo ni ukwenda guthi kuraya na Ngai umagara. Tiga ke tiga maundu maria oi. Tiga maundu maria oi. Eke akuonie uria kwagirire. Usijifanye mjuaji. Usijifanye mjuaji. Yeye anajua zaidi ya vile unajua. Anaona mbali zaidi ya vile unaona. Anajua vitu mingi zaidi ya vile unajua. Humble yourself. Wenyihie uge atiriri. Angikorwo baba witu kana ithe witu Ibrahim nietikirie Ngai na agitiga everything. Na njira ino ya righteousness ti andu aingi mahotaga. Nikio andu aingi ni maugaga Jesu ni mwathani, Jesu ni mwathani, no wa marora muturire wao hatire. Hakuna. Todo oria mareka no oria matuire meka. Ono ngioria andu ao riria matari ahonoku na riria mahonokire hatire no tiganu. Ono ngioria muthuri wake kana oria mutumia wake nyina wang'ani uga ni muhonoku no kai nie oria ndamwe no gwatoi gutire kindu kiana gutire oria toire 10 years ago no gwatwire. Na reke ndimwire tondu ndi mutungatiri, it is very possible ya mundu guikara oria ari. Miaka 10 yathira na bado ni vile vile hakuna kitu imebadilika hata moja.
Rĩrĩa wacagũra gũtwarana na njĩra ya ũthingu, continuously your life will change. You will metamorphose like the butterfly. Rĩmwe wakoragwo wĩkundĩire ũguo, rĩrĩ rĩngĩ ũkagĩa mathagu, ũkanjĩria gũ-fly, rĩrĩ rĩngĩ ũguo nĩguo mũndũ ũtwarana na Ngai akoragwo. Kiugo kĩa Ngai kiugaga njĩra ciao cithiaga citherete. So andũ arĩa magũthiũrũrũkĩire magĩrĩirwo gũkorwo na testimony. Na kaĩ Pastor Alice ũrĩa ndĩramwĩra ciatigwo hana mwaka ũyũ. Mwaka ũyũ ũngĩ ũgĩũka makauga, "Hey, na kaĩ ũrĩa hana mwaka ũyũ is tofauti." Kiugo kĩa Ngai kiugaga tũronaga unto God, and our reflection is God. So ukiona bisha yako ya miaka 10 mithiru, it should be brighter now. It should not be the same. Tiguo. Todo ne tũratwarana nao. I know. Haya. Hedo tumaha. Nĩgũkorwo hĩndĩ ĩrĩa arĩ o wiki nĩguo ndamwĩtire na ngĩmũrathima ngĩgĩtũma aingĩhe. That's how I blessed him. In his solitude, I blessed him and he increased. Nĩũrenda kuongerereka? Haya, tigana na kĩrĩ. Nĩgũkorwo Jehova nĩahoreretie Zayuni. Haya, ici nĩcio irathimo iria cikũrũmagĩrĩra. Weka atĩa? When you know him and when you follow after his righteousness, ici nĩcio irathimo. Nĩgũkorwo Jehova nĩahoreretie Zayuni, ona akahorereria kũndũ gwakuo guothe kũrĩa kwanĩngĩtwo, onaguo werũ wakuo wothe akaũtua ota Eden. Tiguo? Akahoreria, agacoka akaũtua very beautiful, like the paradise of Eden. Ona ruo rogiri rwakuo ruothe akarũrogiri. Anga nĩmandĩkĩte ũru kana nĩkĩ? Akarũtua ota mũgũnda wa Jehova, nakuo kũu guothe gũkaiyũra gĩkeno, ona gũcanjamũka ngoro, na gũtũũre gũcokanagĩrio ngatho. Amen. Haya, gũgagĩtuĩka kwĩna gĩkeno kĩingĩ, kwĩna gũcanjamũka, kwĩna gũcokanagĩrio ngatho. Amen. Mũciĩ ũngĩaga maũndũ maya, the medicine of it nĩ gũcokerera njĩra ici tũrarĩrĩria. Family ĩngĩaga maũndũ maya nĩ gũcokerera ũcokagĩrĩra, going back to the steps. Ũkamba ũkamenya atĩ he handũ mũtiganĩte na Ngai. He handũ nĩndĩrenda gũkũmenya makĩria. Nĩndĩrenda kũrũmĩrĩra njĩra ciaku makĩria. Nĩgetha gĩkeno gĩcoke na gũcanjamũka na gũtũũre gũcokanagĩrio ngatho, o gũkĩinagwo nyĩmbo. Gũkĩinagwo kĩ? Nyĩmbo. Haya. Ndĩrenda reke tũrĩkie. Atĩrĩrĩ, andũ akwa, ta thikĩrĩriai, mũndegere kĩ? Gũtũ. Inyuĩ rũrĩrĩ rwakwa, nĩgũkorwo nĩ niĩ ngamũrehithĩria ũtaara-inĩ umĩte harĩ niĩ, ndume kĩrĩra gĩakwa gĩtuĩke ũtheri wa andũ. Tũkũrĩkĩria hau. No nĩ ũhoro mwega. Ngwenda ũthiĩ ũrĩkie wakinya mũciĩ. Ngai arauga thikĩrĩriai andũ akwa. Ndegerai gũtũ. Na matũ rĩmwe nĩ maregaga gũthikĩrĩria.
no mũhaka tũtuĩke very intentional na gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai. Tondũ Ngai nĩ aragia na nĩ tũmwaragĩria mahoya-inĩ, nĩ tũmwaragĩria tũkĩmũria ciũria, no nĩ acokagia. Na ũmũthĩ ũyũ nĩ gũcokia aracokia kũrĩa ũkoretwo ũkĩaria. Akauga thikĩrĩria, tondũ niĩ nĩ niĩ ngũgũthereria maũndũ mothe, nĩ niĩ nĩ niĩ ngũtuĩka ũtheri waku. Harĩa hena nduma, niĩ nĩ niĩ ngũtuĩka kĩ? Ũtheri waku. Tiga maũndũ maingĩ. Ũka ũtwarane na, follow after me. Rĩu andũ aya matwaranaga na Ngai, andũ aya moĩ Ngai, nĩ marũmagĩrĩrwo kana nĩ mahotaga gwĩka the works of righteousness. Nĩ mahotaga gwĩka maũndũ ma ũthingu. Na hau nĩho kĩũria ngwĩkĩra ũmũthĩ. Tondũ ũngĩona kĩrĩkĩrĩro kĩa ũhoro, nĩ wega gũcoka na thutha nĩgetha wone nĩ ha haramiss. Andũ mekaga mathabu mauga 1 + 1 = 2. Andũ aingĩ nĩ mendaga gwĩka works of righteousness, kana gwĩka maũndũ ta ũrĩa Jesũ ekire. No matingĩhota ũtekũrũmĩrĩra this process. Athamaki wa mbere 17 tũtigũthiĩ hau, no Elijah aragĩria na Ahab akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũyũ ndũgamĩte mbere ya Ngai na ũtikagĩa na mbura kana kĩrera. I have cut it short for 3 years. Because as I stand before the God of heaven, and as much as he lives, I stand before him right now, na ndakwĩra ũtikagĩa na mbura mĩaka 3. Why was Elijah that bold? Nĩkĩ ciugo cia Elijah ciarĩ na hinya? Na rũgano rũu ũngĩrũthoma, hauma hau Ngai akĩmwarĩria, akĩmwĩra umagara, akĩmwĩra thiĩ by the river of Kidron, Kirethu. Akĩmwĩra thiĩ by the river of Kidron, na ũũ nĩ ngũkũhe kĩ? Maĩ, na nĩ ngũkũhe kĩ? Irio. Tondũ nĩ njathĩte makĩ? Mahoho, mahuru makũrehagĩra kĩ? Irio. Mũndũ ũyũ nĩoyaine na Ngai na nĩ aiguaga mũgambo wa Ngai. When you work with God, or you walk in the ways of righteousness, you will hear the voice of God very clearly. Na ndũgũkorwo wĩ mũndũ mũhĩngĩcanĩre. Tondũ as much as he gave that decree, ndabataraga gũikara hau. Arĩ umaga, angĩikarire hau, nĩ angĩoragirwo. Rĩu amũitũ, Ngai akũheaga ndũmĩrĩri, ũgateng'e, no ndũnaigua ũrĩa akwĩra. Ugathiĩ ũgakorwo nĩ maũndũ, akuga rĩu Ngai, don't stop talking to me. Don't use somebody else. No, the problem is that you did not listen. He gave you the message. No, ũbatarĩte gwĩka atĩa? Hear instructions. Thikĩrĩria ũrĩa arakwĩra, ũcoke ũrũmĩre, follow instructions. No angĩkorwo ngoro ĩno ndĩmenyerete gũbuata mawatho, ũgũthiĩ atĩa? O ũguo. Now, andũ aya a kahinda kau-ĩ, na githĩ matiatigĩrĩte Ngai?
na githĩ matiũĩ Ngai nĩ wama. Ũmũthĩ ũyũ nĩkĩ andũ matetigĩrĩte Ngai? Nĩkĩ andũ matetigĩrĩte Ngai? Tondũ andũ arĩa magĩrĩirwo gũkorwo follow or to know righteousness, they don't know it. Or they are scared of men. No, tũngĩkorwo andũ that walk with God, there will be a fear of God upon men. That's how it works. If men and women decide to walk with God, there will be a fear of God in them. Aregenaga muno niĩ tondũ niĩ andũ arĩa anini manjĩraga, people fear you so much, Pastor Alice. Andũ nĩ magwĩtigĩrĩte, no ti niĩ metigĩrĩte. Asa, ti niĩ. Kamwĩrĩ gaka kanini nĩkĩ ngangĩgwĩka. 5'3" nĩkĩ ingĩgwĩka. They fear the God that is in me. Rĩmwe nĩ moraga, ona andũ agima nĩ moraga. Ndamera nĩ ndĩrenda gũcemania nawe. Mũndũ wako agatuĩka mũte biũ na biũ. Matukũ na matukũ. Kamwĩra nĩ ndĩragũbatara. Ũkaũnyone. People should fear the God that is in you. And when people do that, you will be the source of help as a body of Christ. Ithuothe will be a source of help. Tondũ rĩrĩa andũ manyitĩka nĩ nduma, nĩ marĩmenyaga kũrĩa marĩteng'eraga. No tũngĩkorwo tũtiteganĩtie na maũndũ, tũngĩkorwo tũtieheranĩtie na maũndũ, we cannot be the solution that people are looking for. Ũmũthĩ ũyũ andũ magĩrĩirwo gũcokanagĩrĩra makuga na nĩwonete ng'ania. Mũndũ oka na nduma ũkamwĩra nĩwonete ng'ania. Tondũ ng'ania nĩ arĩ na ũteithio igũrũ rĩa ũhoro ũyũ. Na matiagĩrĩirwo kuga tu nĩwonete Pastor Alice, kana nĩwonete Apostle, kana nĩwonete nyina wa Nyeki, kana nĩwonete Pastor Florence. Magĩrĩirwo kugaga nĩwonete ng'ania. Ithuothe, it is not special. Ithuothe nĩ tha tũigwe. Na ithuothe twĩna capability or capacity ya gũtuĩka the hope of the darkness that is in the world. Nduma nĩ nyingĩ, no niĩ nawe nĩ tũtuĩkĩte ũtheri. Nduma nĩ nyingĩ. Ningĩ mũĩ igũrũ rĩa Ngai, no matimũĩ. Ayubu oigire, ndeciragia nĩ ngũĩ, no haha nginyĩte, I have known that when I talked about you, I did not yet know you. Koguo rĩmwe na nĩ twaragia na tũkauga nĩ tũĩ Ngai. And then you get to another level and you realize, I did not even know an inch of what I was talking about. Nĩ nginyĩte hangĩ atĩ nĩ menyerete na Ngai makĩria yoguo. Amen? Amen? Rũcinĩ rũrũ, my challenge goes to all of us. Ithuothe, that let your life, let it be the light that God has called you to be. That people can run to you for help. When darkness is chasing them, they can know for sure ati ndateng'era he ng'ania kuna usalama. Kuna usalama. Andũ nĩ aingĩ marateng'era. Andũ nĩ aingĩ marateng'era for usalama. Wewe kuwa ni wewe unapea watu nini? Usalama, na unawafungua kwa wale wamefungwa. Maana watu wamefungwa, ndio maana mwili wa Kristo hauna nguvu, lakini tunahitaji nguvu. Mweri ũyũ tũgĩthiĩ kũhingũra na mahoya.
the month of April, as it's coming forth, eke eno etuike ihoya iguru ria muturire waku. And as a church, ndiraga mutungati-ini wega tondu ni atwirite twihinge as a church, kuma ciana, atumia, athuri, anake, everybody ni turehinga nigetha tutuike utheri. There is power in numbers. There is power in ithuothe tungitheria, ithue othe tutuike ithuothe ni turathi na njira ciothi. Mwaki ungiambururukaga ku guku no riu ukiona mwaki ndurambururuka, ungiona ni kupuliza turapuliza tuindo haha nigetha kuhane kuina ndogo na gutiri na mwaki, kuna shida, si ndio? Lakini kama tunataka moto, kama tunataka tukue usaidizi kwa watu, sisi wenyewe tujitolee. Personal conviction. Nie mwenyewe ndirehe mbere ya Ngai na niguo tugwika o thaa ici for practice. No wanjiririe umuthi na no kuga Ngai ndirenda gutuika uthingu waku. I want to become your righteousness. I want to follow the ways of righteousness, and I want to do the works of righteousness. Eketurugame. Jesu dahoya kurathimwo niwe digiuma otadathimite. Jesu dahoya kurathimwo niwe digiuma otadathimite. Abararia moko maku waranirie na Ngai rucini ruru, umwire Ngai ndirauma umuthi, ndikuma haha utathondekeire njira cia uthingu, itamenyanite na njira ciaku cia uthingu. Reke muturire wakwa utuike kionekia. Daudi ahoire akiuga ni kuri andu aingi thiini wa thi maretha maundu mega na ni maroria kana kwi andu ega. We Ngai, shine your light of countenance upon us, that God, we may reveal to the world what is good. Let that be your prayer. Let that be your prayer. Jesu dahoya kurathimwo niwe digiuma otadathimite. Jesu dahoya kurathimwo niwe digiuma otadathimite. Jesu mwire ringi hoya kurathimwo niwe digiuma otadathimite. Jesu dahoya kurathimwo niwe digiuma otadathimite. Reke twoe moko maitu na iguru. Jehova Ngai nitwerehe mbere yaku rucini ruru Ngai ta ndungata ciaku. Jehova Ngai, reke utheri waku Ngai ututherere. Jehova Ngai, reke mawiko maku Jehova matutongorie Ngai. Reke ciiko ciaku Ngai cituike kionereria gatagati-ini gaitu Ngai. Mwathani Jesu, tuthererie ngoro citu Ngai, tuthererie meciria maitu Ngai. Reke makinya maitu matwaranage nawe Jehova Ngai. Reke tutwike
tuike utheri kuria kwina nduma Jehova Ngai mwathani ndu akionereria Ngai kuria andu a thĩ ĩno Jehova Ngai atĩ rĩrĩa andũ mahinyĩrĩirio nĩ waganu rĩrĩa mahinyĩrĩirio nĩ nduma Ngai rĩrĩa mahinyĩrĩirio nĩ maũndũ Ngai rĩrĩa mahinyĩrĩirio nĩ mũndũ ũrĩa mũru Jehova Ngai nĩ marĩgĩaga na handũ ha gũteng'era Jehova Ngai mwathani Jehova reke mawĩko maitũ Ngai matuĩke kĩonereria kũrĩ thĩ yothe Ngai that you are God and there is none like you Ngai nĩtweherania na maũndũ ma thĩ ĩno Ngai nĩtweherania na njĩra cia thĩ ĩno Ngai nĩtweherania kumania na ngai iria ciigĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na thĩinĩ wa this earth O God Almighty O God Father we thank you Almighty God for you alone are God and there is none like you Lord we bow down before you O King of glory and we declare that you alone are God and there is none like you God when we wagĩrĩirwo kũgocwo when we wagĩrĩirwo kũnenehio Ngai we nowe na gũtirĩ na ngai ũngĩ Ngai mwathani ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ndungata ciaku Ngai reke andũ makiumagara rũcinĩ rũrũ Ngai ũrotwaranaga nao Ngai maroigwo mũgambo waku Ngai marogũthikĩrĩria Jehova nĩtuothe matũ maitũ metĩkĩre gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai we matũ ũthikĩragĩrĩria ũhoro wa Ngai wendage maũndũ ma Ngai na ũbuatage njĩra cia Ngai mwathani ndagũcokeria ngatho na ndakwambararia Ngai reke andũ aku mone wega waku in this coming week in Jesus mighty name we pray and believe amen no kwayaga mũhothi ũmũthĩ kĩo kĩarũgame haha men's conference iroka wiki ya mbere ya April na ndiyo ni tariki cigana April I think it's April 2nd wiki ya mbere that Friday Saturday na Sunday tugakorwo na gĩthomo kĩmwe 4 5 6 April 4 5 no mũrehage mĩhothi April 4 5 and 6 niguo the men's conference for this year will be angĩkorwo wĩna all men are invited young men old men all of them are invited na nĩndĩraiguire kwĩna mbũri na waga ndũkauge nĩ niĩ ndaigire na nĩngũmera mongerere tondũ nĩ ndauga kwĩna mbũri gũgakorwo na mbũri nyingĩ amen Amen. Mwathani nĩ twamũkĩra indo ici nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa kũhe andũ aku hinya na ũũgĩ na kũmonia njĩra iria ciagĩrĩire Jehova Ngai magĩcoka kũmatha ingĩ wega no tugi waku Ngai ũrotwaranaga nao ũmagitĩre no meke wega Ngai nĩ thengio na nĩ ũndũ wa wega waku na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twĩtĩkia amen Mwathani amũrathime amwĩke wega geithĩrio ũcio mũikaranĩtie nake ũmwĩre nĩ wageithio nĩ wiki njega amen God bless you